Nĩ thutha wa gũkorwo na ndugamano ĩrĩa yakĩrĩire igotini ĩgiĩ mbajeti ya njoherera ya kaunti ya Kiambu, na thutha ũcio igoti rĩgĩtua mbajeti ĩyo yahĩtũkirio ĩtekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu mbunge ya Kiambu nĩ ĩhĩtũkĩtie mbajeti ĩno itĩna rĩa kerĩ thutha wa gũkuruhania mũingĩ, ona gũtuĩka amwe ya arĩa maheanĩte mawoni mao nĩ mareganĩte na mbajeti ĩno. MCA mirongo kenda nĩo marahĩtũkirie mbajeti ĩno, guku eeri makiregana nayo makiuga kũrĩ ciringi mirioni magana 774 iria cina ciuria. Of course, we have revenue projections of equivalent amount, Mr. Speaker. But how much out of the 15.6 projection, how much have we received? And from my investigation, Mr. Speaker, we have a shortfall of around over 3 billion, Mr. Speaker. Yet, we are increasing the same budget with 1.7 billion. Last year we closed with pending bills of around 2.3 billion. So does it mean we want to create more rooms for pending bills, Mr. Speaker? Those are the reasons as to why I'm reserving this. Kuhĩtũkio kwa bajeti ĩno nĩ ihũmuka inene kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, bajeti ĩrĩa yongererekete na ciringi birioni 1.2. As many as our opinion say aye, as many as would be of a contrary opinion say nay. The ayes have it. Next order. Thutha wa kuhĩtũkio kwa bajeti ĩno, mbunge ya Kiambu nĩ yendekithĩtie gũtigakorwo gũkĩandĩkwo aruti wĩra a ibarũa rĩngĩ, na aruti wĩra othe a kaunti matarwo kũmenyeka nĩ aigana nĩguo kweheria aruti wĩra a maigĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara. Administration cost